Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda, atongoria aya nĩ mamenereirie mĩario ya mũnini wa President William Ruto atĩ ndatwarithagia ũteti na mbere, no ĩndĩ nĩ wĩra arateithia President Kenyatta. Makiuga ciĩko ciake citiratwarana hamwe na mĩario yake. Tondũ no mũhaka ndĩmwĩre ũyũ bũrũri nĩ mũgayane, na no mũhaka ithuĩ tũkorwo na mũtongoria ũrĩa ũratwĩra harĩa tũgũthiĩ. Onokorwo Uhuru wa Kenyatta nĩ arainũka, nĩwe ũgaikara thĩ mena Raila na Kalonzo Musyoka na Mudavadi matuonie raini ya Mũgĩkũyũ ĩgũikara atĩa. Lakini ukisimama unatuambia ati mimi sipigi siasa, mimi nafanya kazi ya rais. We want to tell you, hiyo ujanja bwana, sisi tunajua. Follow instructions of the president. Amesema hakuna siasa. Be a loyal deputy to Uhuru Kenyatta during the day and during the night. Kila mtu anajua kwamba wewe ndio unafanya siasa. Unasimama unakana unasema yale mambo yamesemwa na huyu ni uongo. Gikundi gĩkĩ ningĩ nĩ kiugĩte atĩ mendekithia marĩa magatemanio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ũiguano marongoreirie kũmatia thayũ bũrũri-inĩ, na kwoguo magĩrĩire kũnyitwo mbaru nĩ Mũkenya o wothe wendete thayũ. Mwĩtĩkĩre tũthikĩrĩrie ũhoro ũcio wa BBI nĩ tondũ hena ũndũ mwega tũigĩirwo hota bũrũri. Ndetiguo bila maneno ya kushikana na Raila Odinga katika ile handshake na hii BBI, hii vita ya ufisadi haingewezekana, sababu wale wameiba wako kwa serikali. Atongoria acio mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa tene wa Mũkũrũ-inĩ Kabando wa Kabando. Mĩario ya atongoria ya ĩkonania atĩ bũrũri wahota gũtabania kura ya mawoni mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Kura ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩongerera iturwa cia ũtongoria na mũno iria ithiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.